Mr. Speaker tanathi hau hangi kiuria kiu gukuragia ri ndona ugitumiro message haha ni mundu etagwo Wambogo Nyamu arauga coalitions had to be ratified by NEC and NDC before signing and must be post-election coalitions. Hari no do amuthemba ucio shuri mundu gwicire ne kwenda athome katiba ya kiama amerewe na niwe deputy secretary general ko ndaramenya nginya katiba ura yugite ri watho athome section 10 of the Political Parties Act. Coalitions can be pre or post. Nothing ties anybody to got no nginya korwo this or the other. Ningi tiwe wathiaga guthii kwaririria coalitions itigirie gutuika ni yari kuratiba one NDC. NDC eyanaga broad mandate. Kwici ni mundu kwenda athomithangi ukiria maundu ma siasa kidogo. Ni arenda kurugama arenda gutuika senator wa Nyeri na I wish him well. Aiko akigwa atari comfortable na kiama kia DP dikiwe kuria uria ngerenda gwika, but I wish him well. No ningi maundu maya ataramenya ri ni kaba ukiorie ni ndiregire metwo NEC wiki ino roka Wednesday nigetha moke okiarie ati uthira ki tomato message tu nendete maundu ma blogging muno okay niguo tutakabiri twake kana kugicagi. Okay Speaker kejoke kiuria kiria gukuretie hau kabere kuria gona mitandao ine makiuga atire Speaker arekire mathafu arona ndangitobora gutuika president nikio areheririe in style kahora aregira mwana wa Kenya kwanza nigetha postpone gwetha giti gia president muthenya ungi. Ndui siasa ni nongia mundu nongia utare mathafu maku wone kuri ori na tondu nie ni thiurukite ndiana taci marathiuruka mundu rathiuruka county mweri ndagi dutingihana nake nie ni thiurukite more than 30 counties cia bururi uyu na mundu ni uthiaga uko we mundu we kama thafuri ugathi ukarora ukaigwe gukuhana ningire utongorete kiama no nginyo we uri ati kiama giki ri urera gwitwara ku ungiona haria ugitwara kiama gikaingira thiga ko thiini wa thirikari ri here that is a better tondu ciama ciothe cia siasa ithondekagwo nigetha either gigiki githie kihurane utongoria na kihotane githondeke thirikari kana ungiona aca ri tutingihota tuika ugathi ukanyitana nangi nigetha mukorwo mwe thiini wa thirikari. Iyo ni korwo strategic thinking no riu aya gweciria ati agaki uthie mwisho na korwo we haria bunge na jumbe akuo ni turakiona tukionaga ukorwo we thiini mutongori wa kiama no nginya ukorwo na maundu macio meri either we mwenyewe no uhotane wika kiama giaku kana munyitanire nangi muko mwe thiini wa thirikari. All right. Yes. Speaker tondu riu maundu maya no marathi na mbere kwiyumirio kahora riu President Uhuru Kenyatta ni onanetie mwena uria aranyita mbaru mwena wa Raila Odinga mwena wa Azimio ni uregirira mwena wa Kenya Kwanza mwena uria we deputy president uria President Uhuru Kenyatta taranyita mbaru miaka mingi ukoretwo uri murata wa president urata na itua ria ku muthenya wa ira maundu mau maratwaranire atia ndwe muthurira the late president Moire augire urata na siasa ni maundu tofauti no muko mwe arata na muko mwe siasa ini hamwe na ati thina no muko muri arata na mutiri mwena omwe tarugura gukwiraga andu aingi muno makorwo mwena ine wa upinzani na nie twedu personal itu nao koguo korwo to ne mawoni makwa na choice ndwe digituika digituika ningi neguo ho muno ndwike freedom yakwa ya guthura uria ndirenda gwika ati ni oho muno ni undu worata ni arata aria honest na genuine ni magirwe kuhorana kauga ati niiri ugo weciria no ndo ngeciria we wa Catholic na ni wa Anglican ugo ro tumetumena kweli koguo mheshimiwa Uhuru rais no ni as far as I'm concerned waniro ti uthu
no riu haha ri tondu ni na ni riu kuma tene uria njui twaturaga nake tutiri twakorwo mwena ucio na ni ndari anjira kana uyu ni acenjirie undu tugikorwo twi mwena umwe na koguo na tutire uthura nginya Raila aca ni ukaga gwakwa na tugaikara tukarianira na tukanyuanira na gutiri thina tondu koguo na ni ukorwo ndi mwena tofauti na President Uhuru ati ndiona ati kindu ati thina hau tondu no undu mwena uria kwanza akoragwo Catholic Uhuru na ni ndi Anglican koguo ni akiona Rĩnĩ rita rĩa mbere speaker mũgũkorwo mwena tofauti na President Uhuru Kenyatta gĩũteti mathabu mau makũingĩrana atĩa relationship yanyu nĩ gũcenjia thutha wa itua rĩrĩ ũratuire mũthenya wa ira well mwena-inĩ wakwa rĩ ndiona kĩndũ gĩa gũtũma andũ mage matuĩke nĩ mamenana kana matiraranĩria tondũ rĩrĩ ithe Uhuru matiahũranire mũno na Raila maita merĩ matiacokire kwaria na marĩkia kwaria rĩ makĩgeithania koguo rĩu niĩ ũgũtuĩka niĩ ndathi mwena ũngĩ nake rĩ mwena ũngĩ ũcio ti ũhoro ũngĩtũma andũ mamenane ndakũria kĩũria kĩu tondũ mũthenya wa ira ndĩraiguire ũkiuga kaũndũ ndĩraiguĩte NCIC makiuga ũhoro wa hatupangwingwi ona nĩ ndĩraiguire ũkiuga kaũndũ kau we na karatũma ngĩe na kĩũria ngwenda gũkũria thutha wa kaũndũ kau ũraugire nashukuru hata mimi sipangingwi hiyo nilikataa. Wale walikuwa nafikiri ati wanaweza kupanga mimi. Poleni. Hii miaka yangu haikubali mimi nipangwe na mtu yeyote. Sipangwingwi. Oh. Kabisa. Karibu. Asanteni sana. Thank you. Asante sana. Mr. Speaker, kakurabangano. Kwani kuna kupangana? Gari mabangagwo. Mukabangwo mukero muguthi hana. Muguthi nye mugaikia kura kwengania kana meciria-inĩ maku ukerwo cawe wambe ũhinge meciria nĩ ukerwo kuria bũrũri ũrorete kwĩna andũ makoretwo mena tũmeciria twa mũthemba ũcio nĩ njũĩ gakurubu ona ira kararĩ active mũno thĩinĩ wa social media kĩandĩka maũndũ maingĩ rĩu ndĩakena na tondũ nĩ arata akwa rĩ acio amwe rĩ ndamera tafadhali niĩ nĩngũhete gĩtĩo nĩngũgwĩtĩkĩria ũkorwo mwena ũrĩa ũrathiĩ gũthiĩ ndũkabange atĩ we nĩ ũgabangĩra kũrĩa ngũthiĩ nĩ tondũ ona niĩ ngĩrĩ na akiri ciakwa ũguo ũrauga ndũgũbangwo rĩ tokorwo na ira ulipangwa jana ulipangwa rĩu akĩrĩ niĩ mwenyewe ũngĩrora ona ũrĩa handũ hau ndĩrathondekire rĩ ndona ndĩrathurire kũndũ neutral niĩ mwenyewe gĩtũmi nĩkĩ tondũ tũrathiĩ gũcemania we nawe tũtingĩthiĩ mũthenya wa mbere tũtuĩke tũrathiĩ kwa mũndũ tũgathiĩ tũgacemania handũ neutral nigetha o mũndũ aigue free kuga ũrĩa arenda kuga ũhoro ũkoniĩ mkataba ũyũ agreement ĩyo koguo atirarĩ ũhoro wa atĩ mũndũ kũbanga ĩkĩ aca ĩrarĩ ũhoro witũ tũkaria tũkauga atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ thĩinĩ wa obici cia kĩama kĩa DP tũtigũthiĩ kĩama either kĩa UDA kana ANC kana Ford Kenya ndiĩ ndĩramenya kana Kenya Kwanza mena wabici handũ koguo ndĩrauga tondũ nĩ maroka rĩ na twakĩarĩtie twaiguithanĩtie ngĩmera rĩu tũgwĩka ũguo niĩ reke twethe handũ neutral. Okay. Speaker, tondũ ũtangĩkorwo rĩu nĩ ũkiumĩte
competition ya gucaria gite gia president ri I'm sure nawe nwikite mathafu ugathikiriria na ugeka mathafu maku ukona chances mathafu mangikwo to muthire githurano kingikwo ngiurio mathafu ri ungiuga maumirira mangikwo mahana atia ndwe nigetha thikura ndia thireri ario na calculation jikite ario na nie mawoni makwa ku ndia thire ku acio turanyithania nao acio ndio na makihotana kiuria kia mwisho nigetha tuinuke kuri andu makoretwo makira president Uhuru Kenyatta ehere gitamaine gike gia gucaria no akorwo ari successor wake na andu angi makauga pana president na right ota mundu uri ungi ya kuga no angienda atuike president na tondu ena kura yake tondu ena wanakorwo tetini ri president itemiria yake ni ririku thiini wa succession yake riu orosho ni horo ukoretwo wina uritu munene tondu on one hand president ni mwananchi wa Kenya nena right ile cietagwo political rights cia uko na kiama kana either agitongorie kana ne mu member ona ena right ya guthura mundu uria hihi angienda iyo ndangitunywo iyo ni right yake muno uria ungiri practice kundu kumwe na kumwe na gwisia ni digwisia na ena kundu president akiuma eheraga horoni wa succession na kungi ukona ni areka campaign icio teroni nani eta wo Bill Clinton ni ekagira ule wale vice president wake no girikana hindi yo vice president wa scandal ya kaskanya kale heto ka Bill Clinton ri ndenda ko makionekana hake kaigi kurukugi kona president yagina ni mera wikara mekando tari ule president Kibaki ekire ndende uko agika campaign cia kuga Uhuru kana Raila ni herire na ugo tikuga ati dali na preference no ndende kwaria openly kana publicly kuga ati ndenda ngania okay na ugo ni kindu kina hinya muno ndugiuga nire kujega kukireri egi but iyo no tutigire mwananchi akiamure haya speaker tondu bunge netigitie ta meri tena uguo kuingira gwaku Kenya Kwanza ri niguo gucenjia uri urutaga wira thiine wa bunge tondu kuri ona bunge aria masupporta Kenya Kwanza kuri bunge aria mara supporta Azimio ni gucenjia murutira waku wa wira hiu maundu maria mareho ni Kenya Kwanza kwa muhiano taru uguo ndego abunge mo makiendekithia ati maundu megie finance bill kwe maundu makwenda mateanirio ni ukamahe favor fulani ni undu wa rumuroga more we naguo wagi uteti ndio na tene kurari na upinzani tuloka 2017 na 2013 kwa another majority na minority na vula wo horo maundu mo theri ugera kuhotha na bunge ni ure namba ukona ajube akuigana ndugiuka kurira ya tugweterera the speaker no guteithia speaker ndagiguteithia to speaker ndari na kura speaker ndaikagie kura na speaker na ndagi gukorwa speaker ndagiaje ku debate ko speaker na ndagi gukorwa speaker ndagiaje ku debate koguo ona karaniki kiareo ono kurehe akwena kaundu mundu arenda kurehe kana ureta Kenya Kwanza kana ureta Azimio ago ekindu urenda kihitukeri no kuongerera jumbe aria magiri kurehe jumbe otherwise utari uguo uriugaga ni tondu speaker ni arathire murengo wa Kenya Kwanza hii nikio mahotana ndu ni guturaga kura gwate ino andu maguga atiriri ugiona muswaro ucio wa hitukari ni tondu speaker ni speaker na wa Jubilee ni gutura andu agiriguo matura mauga na mugana ni mundu wa president no president athiuka kura guikia kura president ule ekaga ri ni gwita jumbe yake akiama yake
akamera tafadhali mutika yuko mwebunge muswaro uguka kuhitukio nao mamuthikiriria makomekona kwa uige ugu uwo mahotana ara mahoto magadi magiuga riu no speaker ni atuhotithia speaker muhotithia nake speaker tu othia gwika whipping ita wona ma whip andu nemegwetagia tunyamu tuingi muno aya speaker ni wakoragwo referee na ni akona VAR no ahitukie to maundu tuiganona nduguteithiriria hare ha VAR uguo rimwe na rimwe tutituraje kuhuthira VAR bunge no ningi dikio ndona ikihuthirwo. Okay speaker ugohoro iradu kwa heri no mere ureciria atia maundu megi uteti moving forward andora maigua garutio miruru ndegumwera no turathi na mbere na kuigana na mwaigua na muronire ira nie ni ndiraigirire kiama ngerire mrengo wa Kenya Kwanza na tikuigira de wika ndiraigirire na kiama kia DP the Democratic Party nigetha aria marahurana iteci iria marahurana thiini wa Kenya thiini wa thuru kiama kia DP makoro me thiini wa mrengo ucio tuhote gwikanira hinya gwikanira urugari na ndeciria ngana maoni makwa mrengo ucio niguo ukorwo githondeka thirikari ya kuma August kana September 2022. Haya speaker thegio ndagucokeria ngatho ni undu wa guka na twagia na kanya ga guteretanga he andu ugire horo wa Catholic na Anglican riu nderero ni mafadha matatu ngugeithia umwetagwo Father Joseph Kamamia na ungi wetagwo Father Charles Wairagu na ungi wetagwo Father George Kinothia na muthuri ungi wetagwo Reverend Esrom Kamau ajirani yako ino akuria thika riu koguo ri rucio rucine tugicemania Eye of the Writer hare Inooro FM na mugieno tukumwega na kiumia kiega kiumia giki ni kia nominations kuna watu watalia sana machozi ni undu wa nominations kuri andu megucengwo kuri andu megubangwo kuri andu megubangana tucemanie kiumia tuike mathabu ma aria marabangirwo aria marabanganire aria mararirire na aria marakena thutha wa nominations tukutane Jumapili asanti Ngai amurathime. Kererebe ukireherwo ni JQuat Enterprises Limited. JQuat Enterprise riu ni marakwenderia miti ya matunda ya gikiro kia iguru ukogure makrofia ma hash makadamia mafafai passion mashugwa ma pixie maembe na matunda mithembe ingi mingi uhoro makiria hura 0735978255 unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama sharaha Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyandarua ni tuthinikite muno indo citu cingiraga mihuko ya andu no kurio irario aria twatumire maturorere nao no gucunga ikirio Nyandarua irabatara seneta wina maigutha seneta wina kio seneta wina mayu ukuhota kurora indo cia Nyandarua agacikurira maitho itikario nikio nie John Muhe wa Methu ndirutite ngikuhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua turora indo citu tutigirire gutire kindu kia huthika uria gitafati nikio turauga seneta uria wagirire muno Nyandarua ni Methu. Up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selena! Kumbe ni wewe! Mama Zawadi, would you like to join me on the Happy Mission? Yes, but how? Just one question. How do you keep your toilet clean? Selena, I use normal detergent and bleach for washing and removing yellow stains.
Na nimezitumia kwa miaka mingi. Lakini Mama Zawadi, detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust and germs. To clean your toilet properly, you need Harpic 10X. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. So what do you think? Wow, Selena! Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Oh. Okay, twiha matu wetagwo Dhahabu Plains phase 2. Phase 1 ni yathirire. Na tukahena title deed ciothe.